Mĩaka na nuthu thutha wa Solomon Mwangi uria wari mũrutani munene wa cukuru wa sekondari wa imwana wa Keiru kũragwo, mũtumia wake na mũndũrũme ũngĩ ũĩkaine ta Isaac Ng'ang'a nĩmanyitĩkanĩte na mahĩtia ma kũmũraga na magatuĩrwo tarĩki 18 mweri wa gatano mwaka ũyũ. Jane Muthoni akoretwo rũmande kuma mwaka wa 2016 rĩrĩa mwĩrĩ wa mũthuri wake wonekanire mũgũnda-inĩ wa kahũa mwena wa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu uri na nguraro ciarĩ na magigi, na hau niho atuĩkire mwĩkũĩrwo gĩkuũ-inĩ kĩa mũthuri wake. Ũthuthuria ũyũ wanjĩrĩirie mweri wa 11 mwaka wa 2016 rĩrĩa mwĩrĩ wa Solomon Mwangi wonekire ũtetwo mũgũnda-inĩ wa kahũa thikũ 5 thutha wa riboti ya kũũra gwake kũhũrwo kũrĩ maabithaa a borithi. Ũthuthuria wa mwĩrĩ wa Solomon Mwangi wonanirie akuire thutha wa gũitwo. Ũthuthuria ũrĩa ũkoretwo ũgĩtabanio kuma mwaka wa 2016 wonanĩtie atĩ Jane Muthoni nĩeciragia mũthuri wake arĩ na mũtumia ũngĩ nja ya kĩhiko kĩao, ũguo agĩetha andũ ana na kũmahe wĩra wa kũũraga mũthuri wake, ũmwe wao arĩ Isaac Ng'ang'a. Solomon Mwangi agĩkua arĩ mũrutani mũnene wa cukuru wa imwana wa Keiru, nake mũtumia wake Jane Muthoni arĩ mũrutani mũnene wa cukuru wa Ishashire. Mbere yake kũũragwo, Solomon Mwangi nĩoete ngombo ya ciringi milioni 10, ona gũtuĩka igoti rĩtithathaũrĩte kana cira ũrĩa ũtemanĩtio mbere yarĩo nĩũkuruhanĩte na ngombo ĩno. Tarĩki 18 mweri wa gatano nĩrĩo Jane Muthoni hamwe na Isaac Ng'ang'a makamenya mĩaka ĩrĩa megũikara njera, ona gũtuĩka marĩ na kanya ga gũcokia cira riko thutha ũcio. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki.